Leo Tolstoy said, if you feel pain, it is because you are alive. But if you feel somebody else's pain, it is because you are a human being. Just because uko sawa, fikiria yule mwingine ambaye hana mali ya kuishi, ambaye hana chakula. Bei ya unga imepanda. Sasa bei ya unga imepanda na wewe shamba ile badala ya kulima chakula umegawa, umejenga nyumba, umeweka kaburi, umeweka nini imepotea. Sasa njaa tutahepa njaa namna gani? Kama ile shamba ya kuzalisha chakula tumeenda kukatakata, watu wanaishi imekuwa kijiji. Ama namna gani? Lazima tuambiane ukweli. Ama namna gani my friends? Sasa mimi rais, hawa wabunge, gavana huyu, huyu prime cabinet secretary, hii watu wote, MCAs. Sisi tuko na mshahara. Nani kutuandika kazi? Nani kuandika kazi sisi? Si ni nyinyi ndio mnatuandika kazi? Mshahara yetu inalipwa na nani? Si nyinyi ndio mnalipa mshahara yetu? Sasa tukisema 3% ya mshahara tunalipwa na hao wananchi, tutoe 3% ili tuwe na housing, vijana 1 milioni wapate ajira. Mtu unakwama na 3%, kwani hata una utu? Ni president Maria kumeragia muthenya wa muthe kule kudwitwo Kakamega mithaini ya kanitha. Bishop ni kukoretwo kwina date nene muno makiria twoke nyumba tutige gwaka ana mararira amatirarira date uramiona njire hana atia mbere yo marugaga mbeca ici ni gucioya macitwara kire gitagwo consolidated fund kana hi aria higo mbeca cingiteithia bururi maundu matiganite no hi dalili warora mbeca ici riu ni ciatuika kindu gitagwo tax kana igoti ni mbeca riu utagacokerio kuratuika hi cia uko cigicokio thutha wa miaka 7 riu stiracoka ona tutireretwo cigacoka atio na mbere yo ndugiracoka na mbere yo ukuona ati ha bishop uhoro igimena na nyumba cia raithi riu haha ni kiria ingiuga uhoro ucio wa mugathe president witu Samuel Arap Ruto thini wa Biblia ni kuri muthini na gitonga no nducio gutiri mundu ungicenjia tuna mbeca icio andu acio maratuika makirwo nyumba kumataga brain cia kura ihana niguo ona ungineo mbeca kaci ona korwo mbeca kaci turamana niguo mundu ucio ni kuya mbeca icio cianywe kana ngoro wendu brain ciaku ti cia kuhota kwibanga nigetha ugie kindu ona mangiakirwo nyumba icio na maheo nyumba icio na menengerwo mbeca icio na macenjerio maritwa ongoro ni wakunywa meguciendia makinyuaga koguo ndirona uria irateithia niguo undu uria ungi ningi turona ugituhinyiriria muno ni urengwo mbeca uteithie mundu niguo na we mbeca icio urarengwo cia nyumba icio irako we nduri nyumba uraheo niguo urarengwo uteithie mundu na ni mbeca ciaku urarengwo cia mushahara wako hau ni korwo ni ndirorio no njuge president ni arahinyiriria aruti a wira tondu kaba kwaria ma muruti wa wira ri akenaga akiongererwo mushahara tondu anaruta ndutire wira miaka mingi muno na muthenya uria ndaigua ni ndongererwo kindu mushahara-ini ri ni njiguaga wega na ngaiga ameni ni ndu akuongererwo kamushahara kau ndongererwo no gutuika mushahara nginya uria ndiraheagwo niguo urarengwo uikaikũrũkio thi ri na mwena uyu ungi indo itinagwa ni kuhaica cia haica ri hau ondie kana hihi ningukigua ta ndoiga uru ri hau ni gwikira mundu kamba ngingo Bishop arauga ni gwikira mundu kamba ngingo mbeu njithi ndiukioka wina nyumba yani gutwira no turanie aya thirikari ni kurerwo marengwo icunjĩ gĩa 3 na nĩngũrie ntũriũrania kĩũria gĩkĩ kuga marengwo 20% no 3% ino kwĩna marakorwo makirega we nĩ ũretĩkĩrĩria na rĩendekithia rĩrĩa president twakĩre andũ nyũmba tuhane ta Singapore koga video kono gathonga na ngĩgo president ũrĩa arataria kũrĩ na andũ maramwĩra bũrũri wa Kenya ũkwenda tuĩke ta Singapore tuĩke ta bũrũri ta Malaysia tondũ he hĩndĩ mabũrũri macio marĩ third world kana developing no hatha ici megĩkĩro kĩnene mũno makĩria na twagwo tũkĩheo wĩyathi ihinda-inĩ rĩmwe tũgwĩka atĩa nĩgetha nyũmba ici ciakwo citekũhinyĩrĩria mũndũ twĩkĩra mũndũ kamba ngingo twaguo Bishop arauga na hihi nĩguo ciria rĩrĩ rĩendekithia rĩega rĩa gwakĩra Wanjiku nyũmba njega na nyũmba cia raithi na makĩria kũrehe andũ hamwe nĩgetha mũgũnda ũyũ mũnene rĩ ndũgakorwo wĩihũrĩte nyũmba na maũndũ mangĩ no ĩndĩ ũkorwo nĩ wa kũrĩmia na gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩrĩ na ũboco wa mũthenya wa rũciũ.
nyumba ici cirako DG1 ni uru no tondu tuwe muikari wa kibirari kona slums icio icio ni mahinyerereirio muno niguo wakira ni ndi muruto wa TVET jikaga diploma in civil undo na hena amwana andu makona mawe ari na architect ari na surveyor acio andu ni ingi tukona mawira niguo no kiuria ndenya kiori no sho kwade ko wira ndo thikusho kodo ina mundu hare iguru no ndo bana ta magago ndo kona wira niguo haru kira kiuria kiandire yuria ri na ho haratu magago finance bill to tutikichwa tutigime hura no ndo hadu mako benefit matini shishira aka nyumba ishiri nishi kuma Kenya kana no ko import to ko import kero kikidire yuria twero after miaka 3 tuli uko wakitwa nyumba milioni gigo twigiri yaguo Kenya no ri tuli ando more than 50 million kana tuye 45 to 50 million tigo niguo after miaka 5 ri ado ya oinasi ado 50 million inas 3 million Tatiwa na ado 47 million ado 47 million ile kama utanyo bako kikiro nikyo dire uragia kero dire uragia ni horo wa bego deno yale account anto account ni rota revenue kugira tuye migode niguo uno mwame tola kwa ministry ya tuye ya land sire ya hari ngoro no bashi kari keshi yakore tuge ni buka maodo kaya mwatoka mai makabloki repair share dichima tukiria wasilere lethiri kari kwa repair kana wa binafsi tuge ni bani akiro uriago yago ari no kari ha kichwa nasi no kari ha mauta mashimo masho atari ya watu maba kwa finance bill niguo akawa His Excellency President kile William Ruto kono ekebega ni agira dire mashinani majikone me aige ukora gwakiwa akaba gatohuga gaturia tiniri oro akagere kare niki akatikega niguo na koni arekiri ogo mane agira tikiri wajikone kurira agare umuthi udakwira dakwira horo wa student murutuo gima na aruga akaria hwaine roko kaniwa mai ekete kahwa wale ko imagine scenario athie shukuru aho ko gole gihwa inde so shukari duragurika no daisho mothe oni internet igahiro ngiri da igira shukuru bo ndabura haido nyinge muno kagura mitu shukari majani na gatike kanyamu mothe oni digiheo ngiri ndiaga gura mitu kilo igere shukari agado kisha shigari ukari wo flori hali wa yesere generation isha nashito shigirukari niguo agaliwo bantu bashira katadore unyo getigira ginya kuyaka na bari kana rali go tone ko hiuhire modo ni mahiyo niguo so uni digiorio doke au anyo bagigiorio re president ni alikiririe ginyo na gathano wa mushobara godo nyumba ici division ici obo kiria sub county ici othe nye kuna wito kieni for example bihana na kula nini nyumba ici nashikia ko kieni center gushia na hala dota gushaka niguo wenda ko jirani wothamia kuria gwito jikarani jikara outskirt yana nikita onukuri utoka juke jikara yako sho ndagihotekeka ukona ikari gwishiri His Excellency President kiria rekari ni mathiri arenda kuri hamara metago ma IMF hawo kana kanyamugathaka nona bakuiguru haraka kanyamugathaka arenda kumira director nekyo na igwire after ado matata muno re tena era wone tax ne kile ne levy ya 3% family 1.5 wale tax ategeza wa tax so tu hado mukorani na alika wona mauti no yakiri ati no tax tiri gutine shene sese so uni digira wale gona MP atwashagurire le matogo ithetie ni MP wakwa juge hau ndio ndaone dana voti yes kana na ruto tu hari ni afatie kumukania ati iregera tukimenya ati riri ni 27 ndiri kura ma uthikiriria wajiko ginya ndindi nyoro twendete kadi ni makayuka niguo nega rekere toke he bishop na ugo horo wa nyumba nguciria ni wehete thina muno makiria na wajiko ari ingi ni ari matarakorwo makibiyukia na njira nene no tugitigana na ndetio tuhutie uhoro igamaini na maguta kuratuika ni mekuongerwo kuma 8% ginya kindo gitagwo 16% levy mbeca ciko cikirego cia levy nicio ciko cigia kama farafara na maundu maria mangi na tutariyo ni thirikari ati nicio ciko cigiteithia thirikari na njira nene muno makiria wathikiriria kuma kuri mwana wa thirikari makauga ti mbeca cia maguta cirakorwo cikiongererwo no ngeuria ikorwo 8% levy ongerwo ikinya 16% gutiko na kindu giothe giko kiongererwo ni kiuria wajikore yuria mahutia mwana wa maguta
tuko twerekeire mwana uriku Bishop we urona ritana riria 8% na ginya 16% rio kore kerekerio tondu mugaru neno ya housing ire rarutirwo 3 ginya 1.5 eno ya maguta no ho ikarire abunge marakorio makihura kura na marakorwo makiuga neho hau na twetereire ikireka rimwe ritu riria twekana muthe wa keri kana wa gatatu kana wa kana kiumia giki direct no yoko ikihitukio kuria bunge na president arakorwo akimathini agithikithinikanĩa abunge makoma makihitukia haha kindu gitagwo fuel levy okuona atia 8 to 16 tuthie hoye kana tuikare ha 8%. Horo wa maguta ni ukurethira muno thiini wa bururi tutariu ndagika ino riu ngiuka ndona bikabu ikuite nduthi ta 10 nduthi icio ti njeru tutinaria na uria uma nacio no kwaria horo wa ma nduthi icio ria ihana tondu ni nduthi nguru ucio no nginya akorwo ni mundu umwe waria uraheaga andu nduthi riu ni maremetwo ni kuriha na ikure mundu kuriha runi na mia nduthi no ikue no gutahwo na riu watahwo menye mbeca iria irarihite ni ciora neguo ugucokerio riu ngarigwo atiriri mundu ni kuhinyiririka muno ararithia ni uteithio aheirwo kana ni uteithio arakiri naguo wa kugura nduthi nduthi iyo ni oyo na thiri ndararikitie atigwo guo atari kindu mbeca iria arahirihite ndegucokerio na thina ucio warehwo ni maguta tondu ngoro ni handu haria turarihaga ciringi 50 tau tuge hakwa kuma town kuthii gwakwa ndirarihaga 50 ituretio igana riu ni ukinya handu ukoiga atiriri ai ndikuruta igana reke thie maguru riu athie maguru no coke maguru ri na tukoiga rikwaje ni practice tondu ndagitari ni agitwiraga tugithi maguru yani kaundu kega mundu uria nduthi yake town igire haria ri ni aga mundu wa gukua ri akari haruni nake riu maguta angikorwo tau turathire ndirona nduthi ingi ndirakuite turathie irekirwo maguta ma ciringi igana na 50 marokire 1.6 gogo ne kurito ne ndo wa maguta ni kurito ndo wa maguta reke ndemuhe narrative ingi nake munene ni getha igire hau thirikari rauga turongerera levy ino ya maguta tondu wa mbere ni rateithia gwaka barabara ne njona wanathie kule barabara-ini ugitwarithia ngari ukana mandikite levy ire urariha ni raka barabara magacoka makongerera makauga atiriri na no muthe president no akwa kigweta auga beũ njithi ni megũkorwo makineo kindu gitagwo nduthi cia thitima na maracoka marauga ahoro igamaine na andu aria marahuthira indo cia thitima ngari nduthi na indo icio ciothe ameithikire intronia ni rokire juzi ikiraunchwo ni mama Lecho Ruto marakorwo makiuga mekuheria kindu gitagwo tax kuri indo cirakorwo cikihuthira thitima ithuothe ntuonete horo wa ucenjia wa rĩera na Bishop ni atwirire wega muno makiria horo wa aigo gutinaura tungire handu haritu muno makiria ni uranyitanira na thirikari tutume maguta makome na goro na haha thitima na hwa koheana raithi nigetha tukorwo twina rucio rwega muno makiria kumenyerera maria maturigiceirie ni kuga watoraga shabugo ndio muge muno odigiaka na mwana kibodigiaka wadokani nijo negwa ndio wakutia maguta auti kono miobe yake negwa ndio wogerera fetro digiwa se domenye okoro ni ogwo tero ne Bishop titi okoro tuyare ha 50 kuma tuye hadu hanaginya hana gothigana negwa tugukira ogwo his excellency ara area kureheri nira withi LPG gwiciria gasiro negwa no gasi yago ari gukwena scenario ho ekuma na Nairobi kinya kudutago town ya Nanyuki kuna carbon ya mugate wake invest kola kwa thika cio mwaje bethe no kana Nanyuki but nowadays ndi wona niki kira atuma ukinya Nanyuki ri menye maguta ne magire goro so gari no kuruta mugate kuri ora bodekerwo ngati ya Nanyuki gari ne ndirie magu negwa so wakora carbon iko na ndona profit ile ka ya distribution ya ido so wakora utrethi ya flori carbon shikihigaga runi kira digiurio fetro
maguta magiraikarire 8% ona kama magira batiri indo ici ingi niguo tondu gwiciria ni economy yake na niguo nä hega ndä tucoke he bishop najua nä akorwo agä tå tiga tondå arä thio kå rä a kå ndå gwä tagwo Nyandarua no twacokerie na nä tå kå må rä ka kä ndå gwä tagwo digital content creators na marakorirwo makä hå må ka no ngwä ciria no gå taimä rwo guo nä igoti rä nä rä coka rä gä cokio no bishop ngwenda tå rä kie na kä å ria gä kä na no tå gå korwo tå gä cokereria ikereka rä u rä a må thia twä na må ndå gwä two må nene onake agä cokie kä å ria gä kä kä gä mainie na njohi na kä ndå gä tagwo mä thako ya kamarä nä rakorirwo kä ongererwo igoti nä å na thirikari hau kuongerera horo wa njohi na horo wegemaine na mithako ya kamari nä rathako matelevision-inä na marerio marehage 15% nä å ndå wa gå tangathithia thä wa TV citå nä å ranyita mbaru horo wa njohi gå korwo kä ongererwo mbeca cia igoti nä getha kå hinyä rä ria horo wegemaine na njohi ä korwo ä kä nyihia thä wa bå rå ri wa Kenya å kä rora mbara ä tå koretwo twä nayo ya må ndå gwä two må nini wa president Rigathĩ wa Gachagua ya kå na njohi itanamba gucokia kiuria kiu reke nyambe gucoka haha mwari ohoro wa nduthi cia thitima na mwari anga kwi mithikiri irokire ya thitima na uyu igati thitima nä kiria gasi nä ĩragũithirie nĩgetha ndĩmũcorrect hau tondũ nĩ egũtũma andũ manyite ũru president aragũithirie mĩtũngi ya ũkui wa gasi no gasi ndanagũithia na nĩ aracokerire maita maigana ona aroiga we ndarĩirie andũ nĩ ekũgũithia gasi eririe andũ akũgũithia mĩtũngi aracoka rĩu araũkarauga botigete ndĩkie nĩho ndĩrarigwo atĩrĩ president ũyũ akĩaria oigĩte nĩ egũtũgũithĩria gasi no rĩu this time aroigire nĩ atwĩrĩire mĩtũ koguo nĩ mĩtũngi aragũithirie no ti gasi koguo gasi ti ngu kũndũ kĩrĩa andũ gasi nĩ ngu nĩ mĩtũngi aragũithirie na ũcoke ũnyite mĩtũngi-rĩ nĩ andũ anini mũno nĩ mahũthagĩra gasi wanyita ũcoke ũnyite nduthi ici ciatuĩka nĩ ikũrehwo cia thitima-rĩ ta rĩu twĩ na ngari ĩngĩthũka gearbox ici njerũ ngari ici iroka njerũ ũthũkie gearbox ndĩkagwo repair gearbox ĩnindaga ũrute gearbox yothe na engine ciothe ũcieherie cigwo kando tondũ ũrĩa ĩthondeketwo ndĩ kũrĩa ngari ici cia tene thiaga ĩkahingũrwo gearbox ĩkarutwo igego rĩrĩa ithũku rĩgekĩrwo rĩu nacio nduthi ici iroka cia thitima-rĩ ĩgĩkorwo nduthi ĩyo ĩna goro kiasi kĩu kĩa igũrũ-rĩ na mũndũ ũrĩa ũraheo nĩ mũndũ mũthĩni ũtarĩ kĩndũ-rĩ nduthi ĩyo githĩ to gũthiĩ amĩtego ake ndakwamba gucokia hau nigetha gucoke unjuri uria ukwendaga kunjuri nega na ohoro tukindire horo wega manene kindu kiria president aracokia ruga thina wa finance bill ni kweheria igoti ire ikorwo ikindu gitagwo zero rated koguo matireko makiria igoti aria marako makiutha LPG na maundu macio mothe no ngwiciria kiuria kinene muno makiria bishop ni urauga ne twiragirwo no he maundu tumatako maikinyanira riu reke tuke rekire kiria gukuritio horo igamaine na njohi uko cikiongerwo igoti na mithako ya kamari ukorwo kiongerwo igoti kana ni uranyita mbaru riu hau ni no njuge 100% ona president korona indo ta icio arongereire ri ndakahutie muturi ndakahutie tusukari mundu guthi kunywa njohi ri ni starehe uthie mithako ya kamari ri iyo ni starehe na gutire mundu muhinyirireku utari na gya guthi kuria hwaini ugithi guthaka kamari na gutire mundu muhinyirireku utari na gya kuria hwaini ugithi guthaka ugithi kunywa njohi ici ni starehe ona korwo ta icio nicio irahutirio kana nicio irongereirwo ri ona korwo ni ngari irongereirwo thogora ĩ ngari bei ya ngari irahaica kũringana na ũrĩa iragũragwo irahaica gũtirĩ mũthĩni ũthiaga kũgũra ngari korwo nĩ kũi magoti maracario na kũu kũrĩ andũ arĩa mena mbeca rĩ rĩu nĩ wega no rĩu hau nĩ ndigagwo nĩkĩ gĩtũmaga mũthĩni no hinyagĩrĩrio tondũ ta rĩu rĩ nĩ kũigua nĩ kũrareheirwo tax cia tũkari tũu tũnini tax cia nduthi no ndege itinahutio tondũ ndege gũtirĩ mũthĩni ũthiaga nayo hau no njuge hena thĩva nĩ marethĩva andũ acio anene tondũ nĩ wene indo icio rĩ makanyihĩrĩria Wanjikũ no wenyewe kĩrĩa ho mangĩanyitĩrwo igoti
o matikuru matikuruta hau no njuge haroru na muno makiria au no tuko tugikira gaturumo kana koma ingi nigetha tuke turikie na ikireka riu ringi na tuko tukihara bishop twarethie kuria kundu gwitagwo Nyandarua wakinya kuria Karau mageithie muno makiria no mere ntumendete muno makiria ni guthie na mbere ukorwo magitwirorera asanteni sana turikie mwisho nigetha nawe ukuhe second 30 weko gitiri hari finance bill hetuke kana ndeka hetuke toneke tigiti ikireka rimwe na ndenda tugikiria warikia kuria tuko tugikiria na video number 1 ya horo wa na finance bill president ya Kimera no ginya hetuke urona ate hetuke kana ya kuhetuka ni koroni idirorio ri ni no njuge we tondu riu ri nyamuroka kuhinyiriria Wanjiku ri ni andie ndaigua ringi ri ni rita ria mbere ati indo riria haica gwatuika ati kuri andu marasherekea indo ikihaica na ni kuma maisha maria ndurite kuma riria ndurite nginya thirikari iria ciana kurukuo tusherekagira muthenya wa Labor Day na tukoragwo twetereire muno naguo tukaigua indo ni ciagwa Labor Day taru andu matereire muno Labor Day toto akio indo ni iko na mishara yongererwo naguo gutiri mishara yongereirwo gutiri indo ciagwire handu ha kuongererwo mishara ni gutinio turatinio mishara handu ha kuithirio indo ni kuongererwo irongererwo nie ni ngiuga nginya ona ma MP maria twathurire na andu aria tutumite bunge nginya maseneta nene aciothe ni ithuĩ tumathurite na tumathuraga tondu gutithwo othe tutingĩiganĩra bunge nigetha magatutetere kana riboti itu handu ithuĩ tuthie kũu magatutetere na riu wa mbere handu ha gututetera ni gutuhinyĩrĩria maratuhinyĩrĩria ni no njuge bill ndikahĩtũke ona gutuĩka ona ndoiga ũguo ni ndirĩ na uwezo wa gutumegwe tondu nake mugathe president ni urakigua roiga no nginya rihituke mena Gachagua neo ni thirikari iroiga ũguo na agacoka akaruta onyo kuri MP urote kuhitukia tiga wa muthoni wa Gachagua akiugire nenda gukiinuka no ndangĩkĩra yes rukuruo ni ndi mwena wa gathoni wa Muchoma to nyamu ĩno ĩrahingithĩria Wanjiku na niĩ ndi Wanjiku rĩu koguo ndingĩhĩtũkia kĩndũ kĩroka kũhinyĩrĩria asante sana toke na muno makiria na ne wewe ndio maida maku wacha na mudo gutwo Bishop Francis Karara kuma kanitha wa Holy Temple kuma kuria kundu gwitagwo Nyandarua na yokurwa gicomoka tuko tukirikirie tucokie ciuria igiri twacokeria hana mudo gwitwo Bwana Munene Newton kuma kuria kundu gwitagwo Nyeri turani ohoro wa digital content creators ohoro wa kwa maikenera kaundu kau muno makiria finance bill ino hetuke kana ndeka hetuke na tuko tukirikania na ohoro igamaine na export iria turako tukirwo ni ciuko cikiherio magoti riu tuikiria na video no ya president akihinyiriria abunge makahetukire kindu gitagwo finance bill na yuma video ito ya mbere murekeri witu tuikirie dakika imwe na video ya sasa hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama waangushe. It's just as simple as that. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'edhi hapa, hakuna kitu wanafanya? Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame? Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje, sijui chuma, sijui nini, vitu ambaye tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Bana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So my friends, yani hii maneno tu ni wazi namna hiyo. Wacheni Kiingereza mingi nini oh sijui nini, sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wewe unaandikiwa barua na chama na hawa wenye walikupatia kura, barua yao umesoma? Watoto wetu wanahangaika barabarani kwa sababu hakuna nafasi ya kufanya kazi kwa factory yetu kwa sababu simiti tumetoa sijui nchi gani. Nimesema wale wanatoa simiti nje walipe ushuru. Kwa sababu tuko na uwezo ya kutengeneza simiti yetu tukitumia watoto wetu wapate ajira. Tunaleta samaki mpaka kutoka China, imagine. Nimesema watu ya kuleta samaki kutoka nje wapotee. Tutavua samaki zetu hapa. Ama namna gani? Furniture, ati kitanda na meza hii ya kutengenezwa hapa
Shibuya hapa. Ama ni wapi hapa? Hapa. Sasa wewe Kamala, mimi nataka nikuulize my brother. Yaani sasa kitanda inaweza kutengenezwa hapa Kakamega na vijana wetu. Meza, kiti. Tunaenda tunaagiza kutoka China. Kweli sio ni ujinga? Ama inaitwa nini? Ndio nimesema wale wanalete viti sijui furniture kutoka India, sijui kutoka China, sijui kutoka wapi, walipe ushuru. Tuko na vijana wa kutosha Kenya, wameenda kwa Polytechnic, wameenda TVET, wanaweza kututengenezea furniture katika taifa letu la Kenya. Okay, gwa mĩario yake mũndũ gwĩtwo Dorcas Mash njĩra yatũrĩra kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika Makongeni, mũndũ gwĩtwo Nancy Dorcas Mash, mũndũ gwĩtwo Peter Buru, mũndũ gwĩtwo Lea Kamoi kuma kũrĩa Solio Village, mũndũ gwĩtwo Brayo Kapkwen Tingaleta ranjĩra tũhe mũno makĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Kerisho, Samuel Maina Mataiga, asante sana mũndũ gwĩtwo Charles Riwasha Matabuda wa mayo kuma kũrĩa gwĩtwo kũndũ gwĩtagwo Elbagon, njĩra wa home nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Samuel Maina mũndũ gwĩtwo Philo Mkimbezi kuma kũrĩa Nyeri ranjĩra tũhe mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Lee Dennis Prince gatagatĩ ka andũ aingĩ mao makĩrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri icio. Mũndũ gwĩtwo President Uhuru kana President William Ruto arauga atĩrĩrĩ indo ici tũrakorwo tũkĩreherwo kuma na kũrĩa nja na ithuĩ no tũhote gũkorwo tũgĩthondekera, auga hiyo ni ujinga ama inaitwa namna gani? Mũndũ gwĩtwo Mũnene, hiyo inaitwa namna gani? Hau ni ndira support igana kwa igana ona ngwĩciria although ndio wega ngwĩciria agwĩte 30% utax ndikani guo niguo rĩrĩa rĩrendekithia no ngwĩciria gũkorwo kĩndũ 15%. Nina ndingĩrĩ 40 gũtwarwo 50% tondũ ũrĩa watwara 50% nĩ atia weka wa minimize mũndũ ũrĩa arehe indo kuma nja wa bũrũri kũrehe Kenya. So andũ arĩa marathomera harĩa cukuru wa KIST, TTI, ici Polytechnic na TVET niguo nĩ makuhota kumarket indo ciao na nĩ makuhota gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. So mo youth ũrĩa ũkĩrĩria rĩ niguo arĩ na that time tondũ nĩwona rĩu the time tuwe kambuni fulani irenda gwĩka ũndũ fulani ndigũthiĩ kũgũra indo iria cia ku-export ndigũthiĩ harĩ mũrĩmi ũrĩa mũnini. So harĩ njĩra ĩyo rĩ mũrĩmi ũcio nĩona nĩona wĩra ndakũrĩra nĩguo. Tũgũthiĩ tũgĩthoma ndũmĩrĩri nĩ makoretwo makĩrĩra mũno tũthoma ndũmĩrĩri. Mũndũ gwĩtwo Charles Reri nĩtũkũmuonete, Jeff Muna Promise asante sana, na mũndũ gwĩtwo Kagiri Macharia njĩra watching say hi to those gentlemen, aranjĩra nĩ akũĩ no wa kũrĩa kwanyu, na nĩ mũndũ gwĩtwo George Ridia aranjĩra nake no wa Nyeri, andũ a Nyeri mũthĩ asanteni sana. Mũndũ gwĩtwo Gladys Gĩcerũ aranjĩra following say hello to Newton. Mũndũ gwĩtwo Liza Mogo nake tũhe mũno makĩria kuma kũrĩa Nairobi. Mere Maina asante kuma kuona wa diaspora by the way. Mũndũ gwĩtwo Maina KE Maish rauga say hi to Newton. Mũndũ gwĩtwo Jeff Muna Promise asante. MD Brownie Newton gatagatĩ kaingĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka. Gũthomaga nĩgetha tũranie kĩũria kĩgemanio na finance bill. President no akorwo akĩigua kiuga atĩ nyamũ ĩno no nginya ĩhĩtũke na nĩ kwenda kuona app no ĩgwĩte ona akiuga mbere ũguo Bishop akorwo agĩtũtarĩria ũkorwo akĩruta mĩkana nyamũ ĩno no nginya ĩhĩtũke. Tiga mũmbunge ũmwe wa kĩama kĩa UDA tũronire akiuga kĩndũ gĩtagwo no, acio angĩ makorirwo makiuga yes. Tũronire mwena wa Azimio makorwo makĩrutirwo mũkana na mũthenya wa mũthĩ president wakorwo akiuga inyuĩ mũrandĩkĩirwo tũmũrũa rĩu mũrenda gũkaroka kũrĩa nĩgetha atĩ rĩu mũkorwo mũkĩgũithia nyamũ ĩno. Nĩ njetereire kuona na akamũria inyuĩ nĩ mũiguĩte mũno wa Haji kũrĩa marakorwo makiuga Bwana Newton ũgwĩciria ambunge mabatiĩ gũkorwo makĩoya ikinya rĩkũ ihinda rĩrĩ, tondũ gwĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtua matua ta ambunge na mũno makĩria hingũcokia thutha hanini twarĩ na BBI ambunge makiuga nĩ nyamũ njũru mũno makĩria makĩmĩhũra na ĩkĩgwa. Kĩrĩa kĩahũragwo mũno makĩria thĩinĩ wa BBI nĩ ũhoro wa itĩ icio iria ũkoragwo gũtaria ũhoro wa wastage cia thirikari. Thaa ici itĩ icio twĩ nacio no maendeleo marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI yarĩtwo nĩ Uhuru Muigai Kenyatta president wa kana wa bũrũri ũyũ matirĩ ho. Thaa ici ambunge itũ akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ruiru kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Juja na kwa Nyunyĩrĩ nĩ njũĩ nĩ iguĩte makiuga one man one vote one shilling nĩ hĩndĩ mararĩra. Nĩ gwĩciria finance bill ĩno mahota gũkorwo makĩmĩhĩtũkia magacoka kũrĩra kana nĩ gwĩciria nĩ megũkorwo makĩmĩgũithia magacoka kũrĩra? Kĩndũ kĩa mbere ũrĩa ngwenda kuga ni ndambia siasa ndambirie kwenda kumenya mũno atongoria aingĩ na aingĩ guo nĩguo rĩu ndaigire gathoni wa Mũcoba nĩ atuĩka against bill ĩno rĩ ndendire kũmenya atĩrĩrĩ gathoni rĩ nĩkĩ kĩratũma regane na bill nĩguo
ndufati gutengerera undu ndufati kuyuri na nekera gure betha ndegire kina atumite marwa ngakwe mwesho wa kwa nyumba mati ashokirio utigo tondu gwiciria hari kaundu ugite karoneka na kangikira githingithia undu kwenda kuga ni atiriri abunge itu ri mathikiriria Wanjiku igwa ndare campaign wa thirikari no ndavutire thuti kumara gogo gikana mimi kwera mtu maisha kijana wa Uda tondu ni thirikari ndamikira campaign na kwa maisha rigiji baile tukoma nao nino ngora page ya kwa Facebook ne poster amuna rigiji ndio temuno anajua tukamwegete tondu niwe kingpin witu for the time being utina mundu senior komukira how gurageria kuga ati finance bill ne ugo kiria His Excellency aenda kuhura githuriri dafatie kindu kia mbere kiria kingenagia na Kenya itoekana yo kuhuthika na thirikari no ni kuri magoti na ndina uma His Excellency ni ndida His Excellency kiria baba la ndida amwenda but yini jowe no bill yahetukania guthi igoti nuke ntoire yakinya hari igoti ni ri ni kahetuka kandi ka odona time ya bibi ntoni le BBI ya igiro yakinya hari igiro ni yari igiro so udungi uradakaria ndiriga lero gutire besha no ugirona na umari hari tuwa nyigisho gereirwo cia toho cia tomire mene thirikari no urera ni maundu hari na sensiro kwa 1.51 CS aki mauta awirore kuni na agina dimoe PS gobeda na katifa nera uga ufatie kwa point minister mara 15 within igoro but we na guest 20 something ala maudu macio ati kwina ma CS 51 kwina ma PS na gitwa kirada karia muno iki gito kia minister ati minister munene yake kirateithia atia uni warekeretwo hau no ungirora gutindu ateithia ndumenye donia ategirwo beshaga give that figure mwana ategirwo besha nyingi muno okonya ndo ma CS ashori matagirwo besha nyingi taguo so oko makahe ngari cia thirikari allowance cia manyumba mathia na mategego ko iguru so akora atiriri besha icio ndo mahetwo ri cigitwo kadori His Excellency atageheria maundu maya atie kumakenia esnete we na makenia tondu mamwikire campaign atie kumakenia besha acio okay athie tuithirio mutu ni ndigikena ngigo mutu ro maigana ni na ndigikana tata ringi ni ona oruto okuga gohoro wa kiria wa indo ta ici tafatia zinclude ta johi betting shiba shifate kulingo taxi nene muno shithi iguru fiu ndio icio chindo to muthi no jikaita kunywa johi na niguo wega ni ku reduce ginya ucokia ndu muci family shoke muci ndu kwara thikura jo shiringi 500 ri ukugura jo kana ukugura mutu so ni ndigiorio thirikari ni uke na mawatho okone maundu ta indo ici to ginya mundu ahuthire ri itiro ici to ginya cikorwo ho ri ni cieherio twambe turirira Wanjiku tuikarira Wanjiku ri 2027 yoka tugacokia His Excellency William Ruto mena Rigathi wa Gachagua ri tukamacokia thirikari-ini riu mambigethera andu aria araca tuturwa fulani uguo hau gwiciria twako tukimove no tha ici mabe mathikiriria Wanjiku ni arani kwa ndi muyuthi ni ndi ngorora nako uca ni marito hire kwa gicagi na kuori kwanza gitu kuonekia ni mweri wa riroka na haria kaundu gwenda kuhutia by the before na gita story yo ndirakenera His Excellency MP wa kwa gwitu kienia reka ni aramenta yuthi okite na program ya scholarship ya mieri 3 ni ko thie ngona guteithia yuthi ya kwa gwitu ya muno thashara reke recruitment ya andu 1500 so ayuthi acio ri mathi mathoma kothi icio ri at least ona twambia gukura agathi before the came yake 5 okwa mbithi andu aingi no ni kire ndina kiona ni kio ngureti horo wa maratathi andu acio ni marekia wira ni gwiciria njira ni no ria fatia kiri ayuthi amathomithia ri ni amethire wira oko ni plaba ri moto mu official CDF mati wetha plaba ate wa sub county other mchiru gati ni kuyenda tega trade muno but andu aya ri tama ndo o mathomithie macoke haria mucii
mainoki ando atoro rana iratathi mundu ucio ukona nidi ukona acoko haria rarira na githe turikia direct na tondu na mala maitu ma mohoro majie gutufuata unyo kwa unyo turanie kiuria giki Azimio no onire makorio magika kuria bunge mbere ya budget ithometwo na muthuri witwo Professor Njuguna Ndung'u makorio makiuma na makiuma makinaga nyimbo bado mapambano na mako makiariria horo wa kindu gitagwo budget ino mawire ti ya mu Kenya agwiwa taho moyuithaniria nao hena maundu mabatie gukoma makirwo hana hare thiini wa budget ino undu ucio ngi mako makimurikana kindu gitagwo finance bill ino ni gathomwo muthenya either wa Tuesday, Wednesday kana Thursday kuringana uria budget kindu gitagwo House Business Committee ya bunge kwa ifanga nyamona tuge for example ni gathomo muthenya wa Tuesday efati guthomo acoke ikigerere issue ile makwa makirania close by close gukoma makihitukia yes or no ohoro wa committee ya bunge turehoka abunge othe Azimio na makwa mekua abunge othe ya UD na makwa mekua no akwa gitaria kindu gitagwo guthigoti-ini thutha wa gukorwo ati hi kungikithie gukorwo andu yes makwa makihota uhoro wa mirurungano tha ici ngitwo na njiguite mbeũ njĩthĩ ingĩ muno makao makiuga tha ici mundu gwitwo Raila Amolo Odinga agĩta na mirurungano ni tukaumira ukuona hihi mirurungano ta yakwa igicokereria na negwiciria mirurungano ino niyo kwa solution ya maundu kana undu wahituka kuria thiini wa bunge gutiri undu ungi wahituka no wahituka undu wa mbere ndingiuga ri uguo MPs Azimio maraumire ri undu ucio ti undu mwega tondu ni kwamba bakaimira Ndung'u gitio marabati maikare thĩ mathikĩrĩrie nderetio wega maigua ndina makenia maumeja na matigathe makĩinaga rĩrĩa maũthĩ merĩte kamũcema tuge metaneka wa conference mena Raila mathie maurania ati harathire no metana kamũcemanĩro mauka na ideas icio no tũthiĩ igoti-inĩ ndũ na andũ guo so how digi support ugo maria kĩndũ andĩta mũtongoria rĩ ndarani gũtuĩka mũndũ as in ndienda kuwa negative minded kila time sometimes tuwakoragwo positive udungi ndigigeria kuga uhoro wa maandamano ri maandamano matikome moru ithu tutika mari no ritu kindu kia mbere ri tuonaga ira atakugweteretwa maandamano handu ri ne kana mĩcemanio ya thayo maandamano moruhaga riria tuoka tumira haho tumira gitauni kimumu ri muthigari ni kiatia gasi ure expect Wanjikũ wika atia mundu ana muhutu na mwikiria tia gasi agika akwa ya gucoke nikyo koraga maandamano mera ni mono ni jigio Raila His Excellency baba eta maandamano matuikaga mathayo na thirikari netie kuhuthira borithi kumurana tia gasi borithi cio nicitwarwo kura rekipia kura kwina haro icio ungithikiria ndu ngire makwire muno hena comrade wakwire wa kuria biciaga ni maceno na ni undu ucio ndungenagia niguo he kindu kingi tuteka hutĩtie na naga tukiarĩria kwina exports na ni twakwo tukigeta uhoro waguo na uga ni uhoro mwega muno makiria kwina uhoro wa cukari cukari no kugiuragia goro kambuni cia bũrũri witũ wa Kenya ni ciahingirwo muthenya ũmũthĩ mundu witũ president uma kũria kũndũ gwĩtagwo Kakamega nĩkuo Mumias ikoragwo no cukari wa Mumias kĩganda nĩ gĩakuire na iganda nyingĩ mũno makĩria cia cukari nĩ ciakuire ndathikĩrĩria thĩinĩ wa budget ya Professor Njuguna Ndung'u na budget ya bũrũri witũ wa Kenya gĩthomo mwaka wakiuga atĩ kwĩna indo tũgũkorwo tũgĩtax ũhoro wa processed juice iria cigũkorwo ci powdered na ũhoro wa cukari akorwo oho kilo he kĩgĩna kĩrĩa marakorwo makĩrengwo percentage ile mako makirengo gwiciria 20% akodi rahitia nagwiciria giki ni kindu giko discourage cukari wa kuma na kuja na hiye ku affect ya business ya horo wa cukari thini wa bũrũri wa Kenya ni kwara hora igandai kana cukari uguthie na mbere ukorwo ukigia goro turari horo wa 300 thini wa cukari wa kilo 2 na gwiciria giki ni kindu kirahutia Wanjikũ na njira imwe kwa imwe tiga hi mutu na maundu mangi na cukari gwiciria ni kindu andu aingĩ muno makĩria makoma magi consume ukuona diet ino ukumea na njira hana tehi tungirio kiuria kimwe before tuhingite mirango turaiga andu cema turagira cukari Kenya twina cukari wa kuigana kwa tutire naguo ri what next rumenye nikyo cukari urathi iguru muno ndukaingi urakora tutire kati gwitagwo atia abuni citu cia Kenya ri tutirarucirumirira tura thirikari renda indo cia ku export mundu wa kiganda kile ya Kakamega kana muremire arakoraga arithi muno so ni ndigiurio thirikari ni ikirire maundu tugeta steel door iria muno cia jua kali ri
icio nicio nimekire tax ire iguru icio ntugutikirania nao naguo na hela dada ore kamera nigetha tutirihia ni ndu wa mohoro ko etire ore kamera we waririe mbeu njithi umere riu mundu uikara atia tondu ne ndaigua uga ne kuhiuhire na ndaigua bishop ure tukiuma nake hau gabere akiuga andu nimekiritwo kamba ngingo mbeu njithi ebange atia ndaigua guku gwitu Mount Kenya no njohi no ukida kunyua ne kuhinda no kuhinda marahinda tuwikate ta mbeu njithi nigetha turugame we ne kurikio yarikia thukuru mundu wikate atia yarikia cukuru ena maratathi mau no tonete wira akone kwirugamia na akore handu hega ukirate hare turakorwo tukiuga munini wa president akiuga kindu kia mbere ni ndita Newton munene na muyuthi wa kuria Kieni owaigwa ni ndugamagirira yuthi thuru kiria kia make NCTSA kia rutwo kindu kia mbere ndingenda kuhutia hanini Mr. Kamauni atiriri kuna vitu thina ito wa Kieni ni mai na ni ndingiuria mwambunge witu okoni akwenda wega oni atige na maundu mangi atwakire demu icio imwe gusavu mwena wa Kana na Rumo kia Mathaga ile ngithi yako na kuria Kabaru demu icio ciako adugoni na gotwe demu icio ciako ri andu ni makuona mai ma kurima kura bitu Kieni ndu ngine mareme guda menene irute ithi gukora tutu na eka ta inyo guo nimbe na eka inya so ndu makwambia kurima mandu mambia kurima ri maira ni mambia kuyandika so ndi gwiciria ru aithi makwambia guthie kwitanga kunywa njohi kindu ndigira ayuthi tutige na njohi tondu ni wakora thaici no ngiora atumia na ingi matahikite yetha mutu mundu awitikire no nginya ubona fashion na yetha kuona fashion na utianire na njo asante sana ntoke na muno makiria bwana Newton munene ni representative wa kule Kieni kudugetagwo NCTSA na muno makiria ni kudikia mbeu njithi na no tukiuma na Bishop Francis Karara muthikafu munene wa kanitha wa Holy Temple tukwenda tukuigue kuma kuri ground uratuika thirikari yathikiririe ground mbere ingirite rikoretwo igithikiriria ground ihinda riri ona maikoretwo magigitera makauga uhoro igimene public participation ikoretwo ikuo no muthenya wa muthi ne twaiguira guko kwa gwacio teti gukorega TV gituike uri kuma kuri Wanjiko mwene kuma kuri mbeu njithi na hiyo ona arĩa maikagetie matuko ona no njue no wathoma kaundu kana karia kangĩ rĩu tũgweterera wa finance bill igakorwo gĩthoma muthi wa keri wa kiumia gĩkĩ kana muthi wa gatatu na thutha ũcio nĩ ũkorwo ĩkĩhĩtũkio kiumia gĩkĩ na kũrĩa gwakorwo gũkĩũranio kĩũria thutha wa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa clauses iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa katiba ĩno kana kĩndũ gĩtwo gĩcoge mũhera ti katiba ĩndĩ nĩ finance bill ĩno kana watho wa kĩgĩna na hihi nĩ gũkorwo kĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo House Committee of the full house na kule mako magikiorania ciũria ici na muthia agakorwo nĩ kahĩtũkio atikire ũndũ ũngĩ no wĩkĩrwo kĩrore nĩ president ĩgĩtuĩke watho maũndũ macio mothe no tũkorwo tũkĩrũmania namo tũmenye hihi megũkorwo magĩtwarithio na njĩra hana atĩ na muthi wa kana ũkĩririkane thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na gĩikaro o ta gĩkĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ndereti ya o kiumia toka kamwe wa gĩthĩnji na kĩrĩa gũtuma thutha wa mbica ici nĩ mũndũ gwĩtwo Dickens Okoth ngatho cia mwanya mũno makĩria ona kũrĩ mwerekeri wakwa mũndũ gwĩtwo Fita wa nyina wa Fita na ngatho cia mwanya mũno makĩria koretwo thondekire graphic sheet o ũndũ ũmwe na poster sheet mũndũ gwĩtwo Mase Nyambura na njamba ĩtagwo Shem Kinyanjui ũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega no niĩ ndigĩthiĩte no tai ndĩracoka njĩkĩrĩte tũthome mohoro tũmenye ũrĩa bũrũri wa tinda o ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia Kenya ndũgathiĩ haraya ũkone kwa ngũcio teti tũcemanie kiumia gĩũkĩte asante goodbye